Karibu thini wa gicunjĩ gitu gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri oro haha ceceni-inĩ ya Inooro TV. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488 na mũthenya wa ũmũthĩ gwetheire mũgeni wa mwanya mũno makĩria agũthomithie ũrĩa ũngĩtuĩka broker ya insurance, atũhĩgie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩthũkũma tũrĩ mabroker ma insurance. Karibu sana Bwana Nderitu thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie na kũmenya atĩrĩrĩ, broker thĩinĩ wa insurance hihi ũguo nĩ kuga atĩa? Ngwenda kuga atĩ o freelance kana gũtuĩka insurance broker nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ akauga ndirenda kwandĩkwo nĩ kambuni, ndirenda kwĩrutĩra wĩra, no nga represent various insurance companies na ngahota kũmenya mahitaji ma customer ciakwa, nĩgetha ngahota kũmateithia kũmenya nĩ kambuni ĩrĩkũ njega, mahitaji mao mahuana atĩa na nĩ atĩa mangĩteithĩka. Koguo broker nĩ mũndũ ũtandĩkĩtwo nĩ any insurance company, mũndũ ugĩte arenda kũ represent customer nĩgetha akahota kũmenya kambuni iria akũhota kũmatwara. Nĩgetha nginyanĩre gũkorwo atĩ rĩu ndĩ mwendia kana broker wa insurance, bataire gũkorwo ndĩ na kĩ kana mathomo ma mũthemba ũrĩkũ? Wa mbere nĩ gũkorwo nĩ wendete wĩra wa insurance. Wakorwo wĩna interest ya wĩra wa insurance, ũgacoka ũgacaria cukuru recognized nĩ thirikari, ũgathiĩ ũgathomera ũhoro wa insurance, na kwĩna institutions ciheanaga gĩthomo kĩu, institutions recognized nĩ thirikari. Wathomera ũkagĩa diploma kana degree in insurance, kuma hau ũgatuĩka an insurance broker, na nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩgetha ũhote gũtuĩka broker. Na broker bũrũri-inĩ wa Kenya no mũhaka ũkorwo wĩna experience ya mĩaka 5 ya kwendia insurance, na bado no mũhaka ũkorwo a citizen of Kenya, although for non-citizens nĩ maheagwo work permit ya mĩaka 2. Wacoka ugakorwo wina professional indemnity ya minimum ya 10 million. Ugacoka ukahota gukorwo na share capital ya milioni 1. Ugacoka ugakorwo na bank guarantee ya milioni 3 kuma any commercial bank. Handũ ha gweta atĩ batiĩ gũkorwo na milioni 10 anga milioni 1, ũguo anga wĩra ũyũ anga tua hasara, no nyende hau thathaũre wega nĩgetha tũgĩtaũkĩrwo. Mũndũ wothe wĩna wendi wa kũruta wĩra ũcio ti kũmaanisha atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ, tondũ professional indemnity woyaga against your career. No, it's a policy woyaga against your career, na nĩ kĩorero ya minimum ya milioni 10, na koguo the 10 million nĩ the sum assured ya policy ĩyo. No premium ya policy ĩyo ta mũhaka ĩkorwo mbeca nyingĩ ũguo, no hote gũkorwo arĩha policy ĩyo 5,000 no ĩragũkava against 10 million in case kũngĩthi gũkorwo na ũndũ ũkũbatarĩka, nĩ ũrenda customer aku marĩhwo kana kwĩna kaũndũ weka against your career. 10 million ici nĩcio cikũrũgamagĩrĩra. The share capital ya 1 million icio mbeca to mũhaka ũkorwo nacio rita rĩu, no ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra ũcio, ũkaria na IRA ũkamera nĩ ndĩtwaraga mbeca no heo ndĩhe into smaller amounts. Koguo ti atĩ no mũhaka ũkorwo na 1 million o rĩmwe, aca no ũthiĩ kana wendie shares, wenderie andũ shares, ukorwo wĩna 40% 60% ũmĩenderie citizens a Kenya. Andũ aingĩ mũno nĩ marahĩngĩcĩka thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, hagoka andũ makamwĩra atĩ nĩ mabroker ma insurance. Nĩ atĩa ingĩhota kũmenya atĩ mũndũ kũna arutaga wĩra kana hihi nĩ broker ya insurance, ngũrora kĩ? Brokers nĩ mahotaga gũkorwo na registration certificate, makoragwo mahetwo nĩ IRA, na certificate ĩyo mũndũ mĩrenewaga every year, na expire 31st December of every year. Koguo o mwaka no mwaka wĩ broker ũkarenew certificate yaku na IRA. Koguo anytime ũrathi kuona customer na matikũĩ wega, no ũthiĩ ũkaproduce certificate ĩyo yaku, na bado no ũkorwo na ID card yaku ya your brokerage firm, nĩgetha andũ makahota gũkorwo na trust nawe. Koguo anytime ũrũmĩrĩra strangers no wega ũgakuaga ID document yaku ya brokerage yaku, na kwahoteka tondũ kwĩna andũ matangĩtĩkia biũ wakua nginya certificate ĩyo, and it is a certificate recognized nĩ thirikari, tondũ ĩheanĩtwo nĩ kambuni ĩhetwo wĩra ũcio nĩ thirikari wa kũrũgamagĩrĩra brokers. Na no nyende rĩu ũgĩthathaũre wega wĩra wa broker rĩu ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Okĩra rũcinĩ na atanakoma hwaĩ-inĩ nĩkĩ atindaga agĩka? Wĩra wa broker generally nĩ gũteithĩrĩria mwananchi wa kawaida kũmenya ũhoro wa insurance tofauti
iria cingĩhota kũhũthĩka na mũtũrĩre wake. Nĩ kũrĩ insurance cia ngari, nĩ kũrĩ education policy, nĩ kũrĩ life insurance, nĩ kũrĩ personal accident. Koguo broker wĩra wake nĩ kũmenya insurance ĩrĩa ĩngĩhota gũtwarana na mũtũrĩre waku na mabataro maku. Koguo broker wĩra wake nĩ gũthiĩ gũthoma ũhoro wa the various insurance products, acithomera acoka oka kuona wananchi akahota kũmenya nĩ insurance product ĩrĩkũ njega na kũringana na mũtũrĩre waku. Anake nĩ mathomeire mawĩra ma insurance no matirĩ mona mawĩra, etagĩrĩra o rĩrĩa akarĩkwo thĩinĩ wa kambuni ya insurance, no mũtare atuĩke broker wa kwendia insurance. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩ wĩra ta wa insurance ndũkwenda maũndũ maingĩ. Kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũmenya kwaria na andũ, na ũkorwo mũndũ mwĩhokeku, na ũkorwo mũndũ ũrera andũ maũndũ marĩa marĩ ho. Koguo ngwĩra mwĩroreri witũ ndũgaikare nyũmba uge atĩ gũtirĩ na mawĩra. Umagara kũu nja warie na arata aku ũmere thikũ ici njĩkaga wĩra wa insurance, magũkũhe wĩra, na okorwo matigũkũhe wĩra nĩ makũhota gũkũhe referrals, magũkũhe andũ angĩ mangĩkũhe biacara ya insurance. Koguo ingĩra mũndũ hau mũciĩ tiga gweterera wĩra hau mũciĩ, wĩra ndũkuoneka nyũmba. Umagara warie na andũ erĩ atatũ, na waria na andũ no kũmenya maingĩ na no gũthiĩ ũkĩohaga makĩria. Na tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũnjĩre na haha ũnjĩre na mĩhehu, mabroker insurance nĩ marĩ kanyamũ? Wĩra wa broker nĩ wĩra mwega tondũ nĩ ũrĩhagwo nĩ insurance company iria ũramahe wĩra, na ti kanyamũ koru tondũ ũrĩa ũramahe wĩra mũingĩ noguo makũheaga kanyamũ kega, na bado nĩ makũheaga incentives, makũheaga airtime, nĩ makũheaga shopping vouchers. Ũrĩa ũramahe wĩra nĩ mathiaga magĩkũheaga maũndũ maingĩ mega, ona nĩ makũheaga nginya foreign trips kũringana na biacara iria ũramatwarĩra. Koguo ti wĩra mũru, nĩ wĩra ũrahota gũtũma mũndũ ũikara mũtũrĩre mwega. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Bwana Ndiritu, na nĩ wang'eng'ana mũno makĩria nĩ tondũ Gĩkũyũ ndũkĩũĩ mũno tondũ ũkĩnjĩrithia atĩ ũciarĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, no nĩ wageria mũno makĩria. Asante sana. Nĩ ngatho cia mwanya ngwĩciria mwĩroreri nĩ wakĩyonera na wakĩiguĩra ũrĩa twakĩirwo ona ũbroka wĩna kanyamũ andũ nĩ marathũkũma. O mothe mabroka nĩ inyuĩ ndĩratambũra, akwendia mĩgũnda, akwendia ngari, na ona akwendia kĩndũ gĩtagwo insurance. Na hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, gũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ona ndathiĩ gwĩciria kana nduĩke broker wa kwendagia shares. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo.